Muthenya ũmwe tu mbere ya gĩthurano kĩa Joko kĩa president gũtabanio kũrĩ macira kahĩri marĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa magoti. Cira wa mbere ũrandĩkithĩtio nĩ mũteteri ihoto cia mũingĩ Okiya Omtata ũrĩa ũrendaga igoti rĩrũgamie gĩthurano, akiuga kwagĩrĩire gũkorwo na thirikari ya ihinda ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũnene wa magoti David Maraga. Ona kũhana ũguo mũcirithania John Mativo nĩateanĩirie cira ũcio akiuga igoti inene rĩtirĩ na hinya wa kũũthikĩrĩria. Kumana na ndeto ĩno rĩu Omtata augĩte nĩ egũthiĩ igoti-inĩ itũgĩru. Cira ũrĩa ũngĩ ũikirio nja nĩ wa mũmbunge wa Pokot South nĩwe David Posing. Arendaga igoti inene rĩtindĩkĩrĩrie mũtongoria wa NASA Raila Odinga agakorwo ndebe-inĩ, akiuga kwĩyeheria gwake nĩ kwagarara itua rĩa igoti itũgĩru rĩa gwathana gũkorwo na gĩthurano kĩerũ harĩ ihinda rĩa thikũ 60. Cira ũcio nĩ ũikirio nja thutha wa mũcirithania Chacha Mwita kuga igoti itũgĩru norĩo tu rĩngĩtuithania cira ũcio. Cira wa mũteti Haron Mwau onaguo nĩ ũikĩtio nja nĩ igoti rĩrĩ inene. Arendaga gĩthurano kĩrũgamio, akiuga igoti itũgĩru rĩaugire gũkorwo na gĩthurano kĩerũ ũguo ciama cia gĩũteti itabanie ithurano cia wamũrani rĩngĩ. Ona cira-inĩ ũyũ igoti inene riugire rĩtirĩ na mahinya ma kũũthikĩrĩria. Rĩu maitho mothe marĩ igoti-inĩ itũgĩru nĩrĩo Supreme Court. Mũthenya wa rũciũ nĩrĩo igoti rĩrĩ rĩgatua kana kũrĩ na gĩthurano mũthenya wa Aramithi kana gũtirĩ. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa aikia a kura atatũ nĩo Khelef Khalifa, Samuel Mohochi na Gacheke Gacehe gũthiĩ igoti-inĩ rĩu itũgĩru makĩenda rĩrũgamie gĩthurano, makiuga gũtirĩ na rĩera rĩega rĩa gũtabania gĩthurano. Ciama cia gĩũteti itiatabanirie ithurano cia wamũrani rĩngĩ, na atĩ IEBC ndĩacabithirie rĩtwa rĩa Cyrus Jirongo ngathĩti-inĩ ya thirikari na arĩ maratathi-inĩ ma gĩthurano. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio na gũtuithanio gũkinya thaa 4 cia rũcinĩ mũthenya wa rũciũ. Ũguo nĩ kuga igoti rĩrĩ itũgĩru nĩrĩo Supreme Court nĩrĩo rĩrĩ na anja ya kũrĩa bũrũri werekeire. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.